Rĩrĩ wĩharĩria wa thirikari kwamũkĩra arutwo arĩa merekeire mayunivasĩtĩ-inĩ na mathukuru-inĩ ma kothi cia moko rungu rwa mũtaratara wa CBE ũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo cuke nĩ aciari. Esther Mworia. Thirikari ĩrauga nĩ ĩgũkorwo ĩharĩirie kũigana kũmamũkĩra. And I want to take this opportunity. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 2900 a thukuru wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ, Mwandĩki mũkaru wa mathomo macio Esther Mworia ahithũrĩte atĩ kuma mwaka mũhĩtũku thirikari ĩkoretwo ĩkĩharĩria arutani a mathukuru maya mbere ya mamũkĩrĩte arutwo kuma mwaka wa 2029. The Kenya School of TVET's responsibility is to transform all the trainers onto the competency space. And because they all cannot fit at the Kenya School of TVET, what we have allowed is that the trainers at the Kenya School of TVET can come to an institution like this one, because this institution has got all the spaces for training, so that we are able to bring all our trainers to speed, so that they are able to train in the competency way. Thukuru ũcio wa mathomo ma mathukuru ma kothi cia moko, Mworia akiuga nĩguo thukĩirwo wĩra wa gũthomithia arutani arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ mayunivasĩtĩ-inĩ na mathukuru-inĩ ma kothi icio kwandandũra ũgĩ wao wa kũruta mũtaratara wa CBE rĩrĩ yatigara o mĩaka 3 tu ũkorwo ũkĩmakinyĩra. We are deeply concerned about the quality and relevance of the training our current and future workforce receives. The nature of education directly influences the effectiveness, professionalism, and quality of service delivery to the people of our beloved county. Remember, these people have got the knowledge. If you are an engineer, you are an engineer. If you are in fashion and design, or you are in catering and accommodation, you are good. What you need to be transformed into is that mode of training, the way to train in a competency way, in a practical way. Ihinda-inĩ o rĩu Mworia nĩ athingatĩte mathukuru ma kothi cia moko bũrũri-inĩ kwambĩrĩria gũthugunda njĩra cia kũnyihia mahũthĩro macio itemi-inĩ rĩa gũtigĩra mbeca iria iramũkĩra kuma kũrĩ thirikari nĩ iraigana mabataro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.